Kuringana na ikaria guku ni ati riri riari irima ria kioro riria ni ria uriku wa makiria ma fiti 100 gia cukuru imwe ya mundu kiumbe iria yacokire kuhingwo. Koguo ni irima inene muno ta ria fiti 100 na riihuyire mai na riri thiini wa estate ya Banikasi na kuihuyire ciana. Yakitwo icukuru yari na cioro 6 na irima riri ni ririku muno niguo tucokire kunoti na hagacoka hagakura mahuti mundu utari very keen ndangimenya kana hena irima handu hau. Marauga mwene atigire irima riri ritari ikunikire na uguo ni ugwati kuona ati ciana cia estate ino ciukaga guthakira buroti ino kuona ati tinjirigire matekumenya ugwati uria mangitungana naguo irima-ini riri. Ici ciana ciri micii na ni muraciona igithakira haria, koguo no twende ona korwo ni marori meri ona minister witu wa Ngenye no tukuria haria uri urehe marori meri mathika irima riri. Sasa hii shimo ni mbaya sana. Ndio sasa mtoto akikuja kujaza hapa ndio mtoto ajui kama kuna shimo. Sasa hii ni choo ilikuwa imechimbwa hapa mwenyewe akaji kiwa hivyo. Oho marauga gutire mundu utangigwaho amu irima riri riri o gacira-ini ka maguru karia kahuthagirwo ni andu aingi na no riage kuonekana amu ni rihumbire ni mahuti. Na ngaigua ndina kieha muno tondu hwaini athuri ni matengeraga muno makiinuka ithaa riu ria thaa imwe tigite ndeka 15 na no magwa irima-ini riri na ithuĩ tutikwenda kurwo ni athuri tondu tioneki. Riu aikaria ni mathingatite thirikari ya kaunti ino imateithiririe guthika irima riri ona kana gutacukiria mwene buroti ino ikinya ria kiwatho ni kuiga muingi uyu ugwati-ini. Uguo no twende tuthondekerwo aitwo mahiga niguo ciana citu itikae kugwa ona andu aria maratengerio tuku ni thigari. Ngiribotera Inooro TV kuma tauni-ini ya Ol Kalou kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.